Dr. Edwin Mugo Gichuki ni Mumbunge mweru wa Mathioya. Ungikorwo ni kuri mbeca iria devolved ciraruta wira muno makiria gwiciria ni mbeca cia CDF, na speaker ni atwira Moses Masika wetagura ati mbeca icio cia CDF mawira macio ni maroneka nginya gukira mawira maria mararutwo ni county government. Ni mwe mbeca icio nicio cianagwo bursary, nicio cihuthikaga 71% guthomithia ciana Kenya ngima. Ona ti bursary irehanagwo ni county, na bado mbeca icio nicio cihuthagirwo gwaka police post, gwaka amari kuria borithi ciga mishinga, ona nicihuthagirwo nginya kuongerera irathi primary schools, kuongerera secondary schools, kuongerera KMTC na maundu maria mangĩ. Koguo mbeca icio niciraruta wira mwega. In fact, twacoka kuria bunge tondu ni kuri mawatho meru marareho ma CDF, ni tuguthie tuhinyiririe CDF yume 2.5% ithie 5%. No ndugi tuguthie twathie kuria, ni tuguthie turore uria nginya bursary igi expand tondu thaici bursary heana 35% of the CDF money. Tuone kana bursary no yongererwo kuma 35% ithie nginya 60%. Ona tukiaragia horo guaranteed minimum returns, President Dr. William Samoei Ruto ni aritie horo wa value addition, bado ni tukuruta wira na county governments. Tuhakikishe ati makorofia maitu makiuma guku ni guthondeka cooperatives, na ni araugire ni aguthondeka ministry ya cooperatives and MSMEs, small medium enterprises. Iyo no ikuheana hustler fund, nayo ni guthondeka cooperatives cia kumanage makorofia niguo matigae kwendio na brokers, magathie cooperative igathie ikagura alafu magathie niguo maka export mabũrũri maria mangi. Na tondu nie ni thiagite nja ni njui there is enough market, kwina thoko njiganu ya kiruta makorofia kuruta kuria Bangladesh. Ikorofia rimwe riuma ciringi 800 na makiuma guku gwitu Kenya rauma ciringi 15. Koguo tungika value addition ona ikorofia riu no rume guku na ciringi 100 na ciringi 200 magitwaro thoko icio cia nja.